Ngucanio cia kĩũteti gatagatĩ ka atongoria a mwahũ wa Kieleweke na Tangatanga itigũthiraga ciatĩra ũira wa ndeto ĩno ũgĩkĩrwo mũkonde thutha wa nditimũrano gatagatĩ ka mũmbunge wa Kĩharũ na mũmbunge wa Gũthukio Maina Kamanda gũcũngĩrĩria gũtharara kwa igongona rĩa harambĩ kanitha-inĩ wa Katholeki wa Gĩtũi kũrĩa atongoria aya othe maretĩtwo kũnyita itemi harambĩ-inĩ ĩno. Ngucanio ĩno ĩyumĩririe thutha wa mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro kũheo kanya ga kwarĩria mũingĩ akĩnyitaga ageni ũgeni na ũrĩa ũgũtũmĩtwo na mũcumarĩ wa mũtongoria wa bũrũri arũgamire na kũherera mũmbunge ũyũ wa Kĩharũ akiuga igongona riuma rĩa atongoria a mwahũ wa Kieleweke. Ona kũrĩ ũguo igongona rĩa harambĩ rĩtinatharara kuona thutha ũcio nĩ rĩcokereirie. Na kuona atĩ ngucanio ya mbere kwĩyumĩria makanitha-inĩ, atongoria a makanitha matioete ũndũ ũyũ na ũhũthũ gũkũ mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a James Maria agĩkũmithia ciĩko cia mũthemba ũyũ. Tũkuga atĩ andũ arĩa mathiaga makanitha-inĩ, makanitha maitũ, magakorwo marathiĩ nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa na ti itũmi cia wĩtĩkia, ũndũ ũcio matigane naguo. Ona kaba mage gũka angĩkorwo megũtũtiga tũtarĩ na thayũ. Nao atongoria matiganĩte nĩ makũmithĩtie ciĩko cia atongoria gũkanĩrĩra makanitha-inĩ gũkũ makiuga o mũtongoria arĩ na kĩhoto gĩa gũcera handũ hothe bũrũri-inĩ ũyũ. No nyende kũhoya njuge Murang'a nĩ gũkoretwo tarĩ kũ gĩtumĩro kĩa mbara cia siasa, na njuge o mũndũ wothe nĩ arĩ na right ya gũthiĩ handũ hothe aumĩte Nairobi kana aumĩte Meru kana kũrĩa kũngĩ, na mũno rĩrĩa ciana citũ iria ciĩ mwena wa Nairobi merutĩra gũka gũteithia na kũrehe ũkũria thĩinĩ wa matũra maitũ meta arata ao. Niĩ ndĩ Sabina Mũthure kana mũndũ ũrĩa gũtirĩ mũndũ wĩ rũtha rwakwa kũgiria andũ arĩa angĩ moke marie. Nĩ ũhoro wa thoni mũno atĩ mũtongoria no abange mbara kanitha-inĩ. Atongoria acio marabanga mbara kanitha nĩ merĩga gũcera Gatanga, macerete maita matatũ Gatanga na gũtirĩ mbara ndabangire, mokire ona makĩoya magĩtuĩka MC. Harĩ hĩndĩ ĩngĩ maracerete na niĩ ndĩrarĩ kuo na matianjĩrire na gũtirĩ ũndũ ndabangire ona okorwo nĩ ndoĩ, magĩũka magĩka maũndũ marĩa mendaga gwĩka na makĩinũka. Koguo ona atongoria no ndĩmorie na gĩtĩo, rĩrĩa atongoria arĩa angĩ maracera kwanyu, o ũguo mwĩkaga Gatanga ona kũu kwanyu okorwo nĩ Kĩharũ kana Mathioya kana Kangĩma, mũgetĩkĩria andũ magakorwo na mĩbango. Gũkinyĩra rĩu maabitha a borithi nĩ marethana na mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro na mũthingi wa gũcogera ngũĩ kuona matinahota kũmũikia ngono arĩ kanitha-inĩ amu arũmĩrĩri a Nyoro nĩ mamũthiũrũrũkĩirie na kũmumagaria o nginya ngari-inĩ yake. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.